Bacteria iria icungagira murimu uyu wa kuharwo gatema ikoragwo mai-ini na ingira mwiri-ini riria mundu aranyua mai maya maria mena bacteria ino kana kumahuthira na njira ya kuruga namo. Mundu wina murimu uyu ageragira thina wa kuharwo atari na githimi o hamwe na kwaga mai mwiri-ini, undu uria ucungagira gikuo kahinda-ini ka mathaa manini. Murimu uyu no ume mwiri-ini riria mundu arathie bata munene na mundu ungi no agwatio kumana na bata uyu kahinda-ini ga thiku 14. Kuria kuri na ugwati wa gututhuka murimu uyu ni ta cienderio-ini cia nyama, mikawa, cienderio cia matunda, cienderio cia iria, ibanda cia kwendia irio, riko-ini riaku, kundu gutari gutheru o hamwe na cioro-ini. Niguo gwithema na murimu uyu, mundu abatie kuruga irio na mai matheru o hamwe na gukunika irio, kunywa na kuhuthira mai matheru maria matherukitio kana gwikirwo dawa ya gutheria, o hamwe na kuiga mai me makunike, gutigira cioro ni theru mahinda-ini mothe, gwithamba moko ihinda kwa ihinda na mai matheru na thabuni, o hamwe na guthambia nyeni na matunda mbere ya urite. Kuona ni murimu utambaga na ihenya, ni wega mundu gwikara ari mutheru na gutheria haria araikara, na riria mundu arekwira ena murimu uyu kana mundu ungi ena guo, undu wa mbere wagirirwo gwika ni gutengera thibitari-ini niguo gwithema na gikuo o hamwe na kugwatia andu angi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.